Nĩ mbica iria iroetwo na thimũ nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana gĩkeno kĩrĩa marambĩrĩirie nakĩo gatarũ-inĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩragarũrũkire na thutha-inĩ gũtuĩka maithori. Kurerikana gataru karoimĩte mwena wa Port Bell magĩthiĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria Mutala kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa ũgathĩrĩria wa indo. Gataru kau karakobobanire makinya manini tu thutha wa gũkũra kuma hũngũrũrũ-inĩ cia iria handũ hetagwo Mutima. Kũringana na mwari wa borithi Patrick Onyango ũrĩa warĩtie na nyũmba ya mohoro ya kĩmabũrũri Reuters, mũtino ũyũ ũrahanĩkire kumana na rĩera rĩũru na wĩingĩ wa athii gataru-inĩ kau. Gataru-inĩ karĩa gabatie gũkua andũ 50 no karakuĩte athii 88. President Yoweri Museveni wa Uganda oigĩte ene na matereba a gataru gaka mekũhingũrĩrwo thitango cia kwaga kĩharĩro wĩra-inĩ na ũragani. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahonokete mũtino-ini ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na mũthamaki wa Buganda David Wasanja na mũini wĩ gatũ wa Uganda Arian na Mubiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.